Githagathago nĩ gĩtuthũkĩte sub-county-inĩ ya Bangale, county-inĩ ya Tana River, thutha wa andũ anana gũkua kũrũmĩrĩra ngucanio cia mũgũnda gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte mwena ũyũ. Githagathago gĩkĩ kĩrĩa gĩthegete icagi-inĩ itiganĩte kĩambĩrĩirie mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ nginyanagia ũmũthĩ ũyũ, kũrĩa ikundi cia ndũrĩrĩ imwe cirerĩkana kũhũthĩra mĩcinga hamwe na matimũ gũtuthũra ngahĩha iria icũngĩrĩirie ikuũ ici. Ngucanio ya mbere ĩrĩa yatigire mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 75 na mũndũrũme ũngĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 35 makuĩte yacũngĩrĩirio nĩ ngucanio ya gĩthima kĩa maĩ gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ igĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Anole. Wakati tunakimbilia hapo mahali tukaonana na gari ya mkubwa wa polisi. Mimi na Daudi tukaongea, tukaambia hao wahalifu wako hapa kwa hii kijiji. Baada waendee, OCS akashika simu kabisa ikiwa ametupita akielekea junction fulani. Baada ateremke kwa hiyo mji akateremkia mji mwingine opposite. Kama ingelikuwa serikali yako na haki na sisi OCS angeliwashika hao watu on the spot. Ngahĩha ici nĩ ciatambire nginyanagia itũũra-inĩ rĩa KBC kũrĩa mũndũrũme ũngĩ ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 58 arathirwo maita mana na gũkua hau. Watu 8, 4 walikuwa wanabeba mapanga, 4 wako na bunduki. 2 wako na AK47, 2 wako na G3 nikishuhudia. Risasi ya kwanza ilimpata huyu ndugu yangu mkono, ikamwangusha. Nikimwendea karibu yake ndio zinamimina kwetu. Mimi nikawa nimingirika, nikavuka barabara, yeye akamkujia pale mahali ameanguka, wakammalizia pale. Ũndũ ũyũ nĩ ũracũngĩrĩirie amwe a aikari kuma sub-county-inĩ ĩno gwĩkinyia nginyanagia ceceni-inĩ ya borithi ya Madogo makĩenda maabitha ũgitĩri gwĩka mĩtũkĩ na gũikia ngono andũ arĩa othe megwatĩire mĩcinga mũgarũ na watho, kuona nĩo marakuruhanio na ikuũ ici. Serikali yetu ya Madogo hata ikiwezekana wapigwe transfer wote ileta serikali nyingine, kwa sababu akikuja kipatwa habari hawachukuli muhimu ya kufuatilia mahali kwa shida. Wakienda pia wanaenda kuchelewa, wanachukua maiti wanaenda. Hizo bunduki zinatumika ni bunduki haramu na serikali wanazijua, na wenye wanatumia hizo bunduki majina yao wako nayo na wataki kufuatilia. Na kwa kuwa sisi wilwana tunamalizika na serikali wamelalia masikio, hiyo hakuna uhaki. Oho aikari aya nĩ morotereirie njara ciao, amwe a atongoria a kĩũteti arĩa kũrerĩkana nĩ manyitĩte itemi harĩ gũcogera ngahĩha ici. Na kulengamana na hii maneno inaendelea, mbunge ako behind this, anajua kila kitu inaendelea. Bwana Kindiki, tunakusalamu ya kwamba kama ile waziri wa usalama wa nchi nzima, tafadhali ufike Madogo ukuja uone ni wapi watu wanapigana. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde kamanda wa borithi wa Bangale Ephraim Karani nĩ erithĩirie famĩlĩ iria ciũrĩtwo nĩ endwa ao kũrũmĩrĩra ngahĩha ici gũtigĩrĩra kĩhoto kĩao nĩ gĩathingatithio. Oho nĩ augĩte marĩ na marĩtwa marĩa othe megwatĩire mĩcinga mũgarũ na watho na no ihinda inini makorwo magĩikio ngono marĩ othe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.